Ide wito wa iguru Retwari aku nerea moroa Odamaki wakuoke Ota ulia wedetewe Hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ota ulia wedetewe. Ihoya riu riarika tugaga amen. Bwana asifiwe. Ngukugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ngucokerie ngatho nĩ gũkorwo wĩ hau mũtambo-inĩ ũyũ wa kunda tũmaĩ na gũkorwo wĩho gũtũrũmĩrĩra na gũtũthikĩrĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Njĩtagwo Pastor Allan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Program ĩno ngwĩraga gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũũra rĩgwĩtwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Na mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mwanya na nĩ kiumia kĩega mũno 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 thĩinĩ wa program ĩno ya kunda tũmaĩ, tondũ titoria tũmenyerete gũkoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Pastor Milkah Njambi, na nĩwe ũratũhe kiugo kana ndũmĩrĩri ya kiumia gĩkĩ. Na bila kupoteza wakati, tondũ tikoragwo na mahinda maingĩ, nĩngwenda kũmũnyita ũgeni Pastor Milkah Njambi nĩgetha ũtũgeithie ũtwĩre ũrĩa Mwathani agũtũmĩte twĩre kiumia gĩkĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima. How are you? I'm good. I love the Lord. Amen. Gakena nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Oh yes. Nĩ honokete na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Kĩĩrĩgĩrĩro nditete na ndirate. Umani atĩ nĩ njũĩ atĩ gũka kwa Ngai nĩ gwa kwĩhokwo. Amen. Gũkĩra gũka kwa rũciinĩ nĩ aracoka Mwathani. Amen. Na gũka gwake kwĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. Ngakĩigua kwenda gũikara ta ũrĩa angĩenda na kũiga nguo yakwa ya kĩhiko ĩtheru. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Karibu sana. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtwĩroreri ũyũ twĩroragĩra tabarĩra ĩno-inĩ ya kunda tũmaĩ. Thengio nĩ gũkundaga tũmaĩ. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra kũnyotokagĩra haha. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arothi na mbere na gũgwĩka wega. Mĩaka igana ona kuma twambirie tabarĩra ĩno, God has been faithful. God has been so good. Na tũtigũkua ngoro na tũtiragũa tũgũthio na mbere nĩ tondũ ũrĩa twĩtĩte ndanogete nĩ gũtũteithia, ndanogete nĩ gũtũhe maĩ ma kũmũkundia. Na wiki ĩno ndĩrenda tũrore kana tũmenye atĩ Ngai nĩ oĩ. Ngai nĩ oĩ. Nĩ oĩ. The Bible says atĩ ona tũtanahoya Ngai nĩ oĩ. Nĩ akoragwo oĩ. Ngai nĩ oĩ ngoro citũ. Nĩ oĩ maũndũ marĩa maratũthumbũra. Nĩ oĩ maũndũ marĩa tũragerera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ngakena nĩ tondũ Ngai witũ augaga matũ make matirĩ njika, nĩ aiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũrakũgia kana ũndũ ũcio ũkoretwo thĩinĩ waguo ũgakũhinyĩrĩria mũno, Ngai nĩ oĩ. Arabatara o ũmwĩte, arabatara o ũmũ-involve. One thing that God cannot do, ndaikagĩrĩra ũndũ ũtamũ-involvĩte, ndaikagĩrĩra ũndũ ũtamwĩtĩkĩrĩtie. Njĩraga andũ God is not a gate crusher. Even the devil is not a gate crusher. Afataraga umuhe tu kanya eyonanie hinya wake. Erire ciana cia Isiraeli ati be still and see that I am God. Be still and see. Ati etererai muone uria ngumwikira. Wiki ĩno njiguithĩkĩte kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ oĩ na nĩ harĩ ũndũ Ngai oĩ we ũtoĩ. Hallelujah. Nĩ harĩ ũndũ Ngai oĩ we ũtoĩ. Nĩ harĩ ũndũ angĩka we ũtoĩ. The Bible says atĩ no eke, he is able to do exceedingly above
what we can even ask for. Amen. Ati no eke makiria moria tungitia moria tungiciria ni hari level utoe we no Ngai nioi ni hari njira we utari wa miona no ihona ni ya Ngai ni Ngai umigwete na moko make waya gukuru njira yo wendaga no tuire usaragia. The ways that we always say open make ways for us. This yonesio njira Ngai yoi tamakairia ine itune njira yo yari yoho yatuire yoho miaka kuma riria thi yombirwo. Hallelujah. Kuma riria thi yombirwo njira yo yari ho no Ngai wa mioi no Ngai wa mioi. Akira Musa, why are we wasting time? Nduhutie mai wone uria ingika. Praise the name of the Lord. Ndoka gukwira mwiroreri ati Ngai ni oi na ndenda tuthome thiini wa ibuku ria Thama kana Exodus chapter 16. Hindi no ni hindi iria ciana cia Isiraeli ciahoteire weru-ini. Hallelujah. Weru-ini ni kundu gutangiuma kindu. Weru-ini ni kundu gukoragwo no hinyiririku wagi ukoragwo ungetheirwo ni gikuo na maitho no Ngai re thikiriria weiguo riekire. Chapter 16 and verse 6. So Moses and Aaron said to all the Israelites, in the evening you will know that it was God who brought you out of Egypt. And in the morning you will see the glory of God. Amen. Because he has heard your grumbling against him. Who are we that you should grumble against us? Moses also said, you will know that it was the Lord when he gives you meat to eat in the evening and all the bread you want in the morning, because he has heard your grumbling against him. Who are we that you grumble against us, but against the Lord? Israeli makinyire weru-ini makinuguna magiteta marete mana makanoga makanyira mana. Rimwe Ngai ni atuheaga na ni atugerageria njira imwe tukamenyira na agatugereria maundu-ini tugakinya handu kumanyira. Bwana Yesu apewe sifa. No Ngai ari na gitumi nduka gukwira Ngai ena gitumi gya gutuma okorwo wi hau uri nena gitumi gya gutuma okorwo kigerera maundu macio ragerera. Ngai witu ti wa kiherithanio ndaheire Isiraeli mana nigetha maherithie ari na gitumi. Praise the name of the Lord. No makiuga turenda nyama tamaka kiura negena noro na tari kugeria Ngai urageria nakio no akuhe. Hallelujah. Amen. Makigeria Ngai amahe nyama na ni mamenyaga me weru-ini turenda nyama na ni maramenya o mame weru-ini nake Ngai ndanyururagio. Ngai ndanyururagio. You cannot outsmart God. God knows. Ngai ni oi na ni ari hinya wa guthondeka na gutura kiu urenda. Ni ari na hinya wa gukuhe kiu urenda. You need not to grab and complain before God. Tiga guteta thie mbere ya Ngai mwire Ngai ndirenda nyama. Hindi ndahoire Ngai ngira Ngai hwaini umwathani ndiramistu kuria nyama ni ndaikarite muno itarite nyama aikarite muno itarite nyama na nitwekaga evening fellowship on Wednesdays. That is several years ago, I think in 2013 2012 gira Ngai mwathani hwaini umwathani ndiramisi kuria nyama na ngiuma na ngithie nyumba-ini yake na ngitungata Wednesday. It was an evening fellowship ya Wednesday. Ngiinu kari mundu ndungata ya Ngai ikihutithia 500. Oi ndoragia riehera rinyigire buciri. Bwana Yesu asifiwe. Tundu Ngai ena hinya ndagurire kiro ngima huwa ni ever in my life ndiari ndagura nyama kiro. Hindi ukigura kiro ngimaka na ngeinuka ni mundu nyama handu. Ngai ni oi kiri urabatara kumwira mwathani ndirenda nyama Ngai umuthi ndireigua kuria kina. You know God is our Father. Otoria ciana citu ciukaga kuri ithu ta ciari igatwira atiriri ndandire ona sikia kukura pizza. No keep in your mind mwana wako ugire arenda kuria pizza ugekora we pizza ini ukagura pizza no kainuka nayo oguo niguo Ngai witu hana. No ithuire tugeraga njira ndaihu o uria tuwi Ngai ni oi
Nĩ harĩ maũndũ Ngai oĩ. Nyama icio acigĩte handũ. It did not get him in surprise. Atĩ ciana ciakwa nĩ irĩrĩa nyama werũ-inĩ. Acigĩte handũ. Aigĩte nyama icio kamenya ciana ciakwa werũ-inĩ no ngamaigĩra metha marĩe nyama na mĩgate. Nĩ ngamarĩra metha werũ-inĩ. Kũndũ kũmũ gũtarĩ nginya njũĩ, gũtarĩ mũtũrĩre, gũtarĩ mwĩhoko, gũtarĩ matũĩ makaumĩrĩra kũ. Niĩ ndĩ Ngai nĩ ngamarĩra nyama, nĩ ngamarĩra metha marĩe nyama. Musa akĩmera atĩrĩrĩ, nĩwona hwaĩ-inĩ mũkũrĩa nyama na rũciũ mũrokere mĩgate. Praise the name of the Lord. And that is what God did. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrona wĩ mũnene mũno rĩ, ta Ngai atangĩwĩka rĩ, ta makano awĩke. Tiga gũcomplain, tiga gũthiĩ mbere ya Ngai with a complain, tiga kũhona ta watiganĩirio, tiga kũrora werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tiga kũrora thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, wone wĩ mũnene mũno ta Ngai atangĩkũhe nyama werũ-inĩ, ta maka Ngai no akũhe, ta maka Ngai no akũhe kĩu wĩrirĩirie. Regardless of the situation, regardless of what is surrounding you, regardless of the economy, Ngai no akũhe kĩu wĩrirĩirie ona kũngĩkinya. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Habakuku akiuga ona kũngĩkinya ciugo itirĩ na mahiũ na mĩthabibũ ndĩrĩ na maciaro, niĩ ndĩrĩkenagĩra Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Ngai ũcio Habakuku nĩ kũmenya amenyete Ngai ndarutaga wĩra na gũkorwo ciugo nĩ njihũru mahiũ kana makũmbĩ nĩ maihũru. Aca ndarĩtũmorie tondũ makũmbĩ nĩ maihũru, arĩkwarĩra metha werũ-inĩ ũrĩe no nyue. Kũmenyeke Ngai waku nĩ Ngai. Ngai ciana cia Isiraeli ikĩrĩa nyama. Unfortunately Ngai amaheire. Nĩ ngũgegagio nĩ Ngai rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ. In their complaints, God gave them what they wanted. Ekorwo nĩ kũhoya mahoete na kwĩnyihia, ekorwo nĩ kũhoya na gũthaitha Ngai, makĩmũcokagĩria ngatho, makĩmwĩraga Ngai, tũrarĩire mana werũ-inĩ, indo tũtoĩ ciaumire kũ. Gũthomaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mana mahanaga ta mũgate mũhake ũkĩ, magacama ta wefa. Wefa is so sweet. Bwana Yesu asifiwe sana. Mere Ngai Mwathani ũratũheire indo tũtarugĩte na moko maitũ, tũtanogeire, tũrarĩa na tũrahũna. Bwana Yesu apewe sifa. Mamũhoe na kũmũcokeria ngatho. Ta imagine ũrĩa Ngai angĩrekire. He would have done exceedingly far above what they would have prayed for. So ũndũ ũcio ũrahoya rĩ, ũndũ ũcio wetereire Ngai agwĩkĩre rĩ, eterera Ngai, mwĩhoke we, mwĩhoke Ngai. Tiga kũrora wĩ werũ-inĩ, tiga kũrora na thutha kũrĩa umĩte, tiga gũtara mathĩna marĩa wĩ namo. Turia iruĩre Ngai, this is what I want, this is what I want. Ũũ nĩguo Ngai ndĩrenda. Narĩ korwo Ngai wahingĩria, narĩ korwo wanjĩkĩra. Ngai nĩoĩ mabataro maitũ ona tũtanathiĩ kũmũhoya. Ngai nĩabangĩte kũheaga ciana ici gĩa kũrĩa. Ndamageririe werũ-inĩ amaninĩre ho. Ngai ndangĩkũgeria werũ-inĩ akũninĩre kuo, ndangĩkũgeria mbara-inĩ akũninĩre kuo. Nĩakoragwo akĩmenya werũ-inĩ ũcio rĩ nĩ ũrĩbatara maĩ ma kũnyua, nĩakoragwo akĩmenya werũ-inĩ ũcio rĩ nĩ ũrĩbatara gĩa kũrĩa, nĩ ũrĩbatara kwĩhumba. Ngai nĩakoragwo abangĩte, Ngai nĩakoragwo abangĩte maũndũ macio, na Ngai nĩ oĩ. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa twĩnayo kiumia gĩkĩ gĩothe, na nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa tũkũrengera hau ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mũmenye atĩ ĩno nĩyo topic ya kiumia gĩkĩ gĩothe. Ngai nĩ oĩ, na ũrĩa ũtũmĩtwo na ũrahũthĩka nĩ Ngai kiumia gĩkĩ gũtwarĩria na gũtwĩra ũrĩa Ngai arenda nĩ our mom Pastor Milkah Njambi. Na Mungu akubariki sana nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai na Roho Mũtheru gũtwarĩria kiugo kĩu. Nĩ kĩa mwanya, nĩ kĩa bata na nĩ watũmĩrĩria mũno atĩ Ngai nĩ oĩ. Ũrĩa ũragerera ruo, ũrĩa ũragerera kĩeha, ũrĩa ũragerera maithori, ũrĩa ũrathĩna nginya akona ta akinyĩte mũico, nĩ wamũmĩrĩria mũno atĩ Ngai nĩ oĩ na nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. To kũmenya tu ta atĩ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ngai arokũrathima. Kiugo kĩheaga hinya gĩkauga atĩrĩrĩ, at the eyes of the Lord are moving to and fro.
kahinda rĩrĩ rĩa Zuba Amen. atĩ ũkore arorete handũ hamwe Ati agege moving to and fro. Now he's not idling. He is observing the sons of men. Ogwo ndu cio ragera Ngai ni arawona. Ngai ni arawona. Ni oi. Na Ngai ni oi. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tutanahoya nigetha tutirihe kiugo kia muthenya wa umuthi kana ndumiriri ya muthenya wa umuthi. Ni tukwenda kumuririkania. Ni tukoretwo tukimwihoya ni tondu ni tukoretwo Ngai aturathimite na agatuhe handu hetagwo mugunda witu wa kigongona giki witanitio na kigongona giki wa gwakira Ngai kigongona na niturakenio ni Ngai ni tondu woguo uria tukoretwo tukimwihoya ni mwitikire tu gutunyitirira gwakira Ngai nyumba kana kigongona kiu na turahe andu othe mweke ona uria withi muno ona uria utathukumaga tondu ona uria utathukumaga ungimwira njethera ciringi 30 bob ndangiciaga muno uguo ri turahe mweke uyu kuri mundu oro wothe project ni turamita ya mawe moja project utuhe tu ihiga rimwe utwikirire pay bill ni no ya 247247 and then account number ni yandikitwo hau 9115 gwenda ina memory ya na ihenya hallelujah at 911 325 hiyo ndio account number ritwa igukurehera New Life Impartation Church aiko Ngai akohotithĩtie ihiga rimwe ria ciringi 30 rimwe tu mpendwa ihiga rimwe kana meri kana matatu aiko akohotithĩtie rori ri tunyitirira ni wira wa Ngai turaruta nawe urathimirwo ho thengio Ngai amwike wega na murathime guthina mbere na gwika uguo rekei tuhoe mwathani thiini wa Kristo Jesu nitugucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa wega no tugi waku thengio ni gutuhe mweke uyu na ihinda riri ria kwaria kiugo giaku Jehova atikira kurathima na kuika wega mwiroreri na muthikiriria uyu tuthikagiriria na gaturumirira hindi ciothe mukinyirie wega no tugi waku ni twakuhoya na twaguthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ithe Muriu ona Roho Mutheru amen and amen. Mungu awabariki tuonane hiyo siku ingine. Thank you.